tondu andu akwenderi guthira meho, andu akwenderi kwaga guthie na mbere, na ingi ndugecirie me kuraihu maratungata kigongona ta kire uratungata. Mundu ndaninagwo ni andu matoi hinya uria wi hau. Pana cifu wa guku ndai kunina tondu angihunjia. Mundu ungienda uthire ni mundu ratungata kigongona tondu ni hinya wa kigongona. Praise the name of the Lord. Mundu uyu igatiriri ndina bata, ndina ruo, ngurutwara ku na minyamaro yakwa. Guku gutire mundu ta minyamarĩtio. Ona ukoya mutumia wikarite haha na ikai ndirauma mwake araigua na kuu thĩinĩ fire si fire, tondu ruhi ruria acemanirie naruo rucini nerwo withithie kanitha icio cia ngoma, withithie kanitha icio ni ukungora riu na mutumia ucio ngoro-inĩ yake araina atiriri ngikinya kuu mathaa macio matoro matanakinya Jehova no ari kwamukiria. Mathaa macio matoro matanakinya Jehova no arigwa mugambo waku. Ekatiriri ndugakire kiria kiragutanga, oya wega twara haria gitwara ati ayaya. Riria ngoro yakwa irahoteka thiini wakwa, riria ngoro yakwa irahoteka thiini wakwa, we ni ukoragwo ui haria ngugera. Oguo riria hotekete, oguo riria nyinamite ngoro, ni hari njira ingigera Ngai arokuhingurira njira iyo. Ndoiga atiriri we urarigwo uria gwika na ngoro yaku ri, temerwo njira na to njira ugutemerwo, temerwo njira ya gitwari na njira utarorio wathie ko na umako thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana ciaku ni itemerwo njira, andu anyu ni matemerwo njira, na njira iyo ri eigwo kiria giothe wiriragiria. Ero cio ngi he handu ingithie mwira na tondu ndambia guthie mwitana ritwa riake mwire ta hutia ikai ria mwico ndi muhunyu. Mwire ndaguthaitha hutia ikai ria mwico ndi muhunyu. Mwire nguo ino ndindaga nayo mihutie tondu ni irathie. Mwire atiriri ngoro yakwa ina thina, ona ndi muinamu ngoro. Mwire atiriri no ona inyinamu ri haria thiaga ri nderwo hena njira. Mwire nderwo hena njira, gutire kindu kiega ta kumenya ona gwa cingima no mothi, ona nduma yagio mothi, handu haria hena njira, atungatiri handu haria hena njira. Tigai kuinama ngoro, tigai gukua ngoro, handu haria hena njira, na njira iyo nderwo atiriri ona ndi muinamu ngoro-ri nie ni ngumigera tondu ni njui na hau mbere kiria nguona ngoro yakwa no ikuinamuka. Na hau mbere sikumatha citigai kumaka, na hau mbere na hau mbere oye, na hau mbere njira-ini iyo no uraigua kihuni. Rugama wa Njoroge. Na hau mbere nie kiria kirangenia ona ngoro yakwa inyinamu umuthi, hau mbere nderwo hena ki eni Ngai no yaguka. Aikorwo mutumia aikorwo Daudi aikirie Abigaili na ciana igiri, riu ni gikira kumakia tondu na ciana igiri. Thiko icio na andu ingi marenda mother of two. No ureigua Rugama Njoroge, ukwenda atia? Ngoretwo mahoya-ini na ndahinguria maitho ugu ndona tari we imeni yakwa. Ukamwira nie ni ndi ciana igiri
itigakumakĩti cia nyoka ihĩngĩca ciothe ũkwenda kũrehe cirĩgũthagwo broko tondũ na hau mbere thutha wa kũinama ngoro, thutha wa gũteo, thutha wa kũrumwo, thutha wa kwagĩrwo kĩene, na hau mbere hena gacĩra. Aciari arĩa mwĩ gũkũ anjiai kwĩharĩria gwĩtwo nyina wa mũndũ wĩ kĩene. Nĩ worotetwo ihinda inene ũkĩragwo ndũrĩ ũndũ ũhana. Rita rĩrĩ hena kĩara gĩkuorota gwaku na gĩkuti kuorota gwaku kũrĩ njĩra ya gĩconoko. Ndoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩekũgarũra ciara cia kĩnyũrũri cianjie kuorota mũciĩ ũcio ciugage, na tũtioigaga kũrĩa no kũgĩe ngari, tũtioigaga kũrĩa no gwĩkwo hiki, tũtioigaga mũciĩ ũrĩa no ũtonyio ndigiri, ona twainama ngoro na harĩa mbere mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona kĩono atateire mwĩhoko tondũ na mũtĩ ũngĩtinio nĩthundũkaga rĩngĩ. Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra ona kĩono atateire mwĩhoko tondũ na mũtĩ ũngĩtinio nĩthundũkaga rĩngĩ. Ngai ndakariganĩra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na hau mbere matigũkwĩrĩra kũrĩa marakomberwo mbia, ona matigũkwĩra he gĩtatĩ kĩraheana mbia njega nĩgetha ndũgathi woe ũtonge kũmakĩra. No reke ngwĩre nĩmekũmenya ũtungataga Ngai nguonie Ngai ũrĩa ũtungatagĩra. Maragũthekereire magũtigire tondũ nĩ makinya F, no we magũtigire ũtungatagĩra Ngai ũtoĩ alphabetical order. Ngai ũcio arokuoya akuonie harĩa marĩ, acoke areke wĩigĩrĩrwo handũ igũrũ. Moranagie twatigire wa macĩ arakinyirie atĩa P arakinyirie atĩa Y. Ngai ũcio nĩwe tũtungatagĩra. Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, ndoragia ũthomete nginya ha, ndoragia umĩte kwao harĩa mbere gacĩra-inĩ rĩ, hau nĩ wageragia andũ arĩa mamwĩhokete. Mũndũ wothe wĩhokete Ngai kũndũ gũkũ gerio gacĩra-inĩ. Pastor James ũmũthĩ arĩa mateciragia no ũgĩe maguta ũrarara namo, ũrarara thutha wa kũinama ngoro. Gacĩra nĩ geka atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũngĩcokanĩrĩria andũ aya othe atarĩ maguta. Ũkagire nginya itinga rĩthiĩ wĩra rĩrũgame hau, ndũkahenio nĩ mũndũ ndũrĩ maguta, ndũkahenio nĩ mũndũ ndũrĩ nginya kĩgethi kĩ harĩa. Kwanja ũraitĩrĩrio maguta na ũrigainie ũraitĩrĩrio maguta na ũrigainie na maguta. Niĩ nditindaga ngĩenda kũmenya maũndũ maingĩ. Kĩrĩa nyendaga kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wanjĩtire, nĩ ũharagĩrĩria andũ a gũthikĩrĩria, ũndũ ũcio nĩ mũiganu. Na ndũgatindane na maũndũ maingĩ Pastor James, na tondũ mũndũ aitĩrĩrio maguta nĩ aririkanaga karũgendo, ona wakaririkana kena tondũ Ngai nĩ akinyia mũthia kĩrĩa kĩragũthumbũraga. No one will ever fight with anointing. Praise the name of the Lord. Tuthiĩ mbere Reverend Mũrĩithi. Njĩra-inĩ harĩa ngũthiĩra, tathikĩrĩria, njĩra-inĩ tondũ nĩ ngwanjia gũthiĩ-rĩ, harĩa ngũthiĩra nĩ manyambĩire mũtego meho. Tarora mwena wakwa wa ũrĩa wone. Tathikĩrĩria, njĩra-inĩ harĩa ngũgera-rĩ, ona thaa ici nĩ manyambĩire mũtego. Kwĩna andũ marahũkĩte, kwĩna kĩũndũ kĩarahũrĩtwo, na ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ mũtego.
nona njira ine yo twerwo thie na uge tondu ina ki ndina manyambeire mitego marenda kuona ngigwa meriragiria onjige kiundu gia giconoko nigetha mahote kunjiga haria iguru jambio na thire ni giconoko no he undu njui ona mutego wiho hena handu njikaga atia na handu thiaga tarora one mwena wakwa wa urio tarora mwena uyu nungie mwena wakwa wa urio amu hatire mundu ona umwe ungindua gutire mundu ungindua nigukiaga njagite ria ngiro muoyo wakwa gutire mundu ungiucaira muoyo wakwa thaa ici gutire mundu ungiucaira ndathie kuria njaraneirwo nao mena rugano rwa kundindika ndathie kuria hikite maroigane nie hinjitie mwana wao na magaitiwe we waiganire thiini wa Jesu ona waria managu na mai no ureka atia mwana wao geretie kumwira muingire he Jesu akarega matiendaga gwitikia ati ni umweaga thaa 8 kihingo-ini athirite matiui no maikara thi meranaga mwana wa wahinjite ni undu waku mutego gutire kundu gutari mutego kuria hikite kuria hikanitie kuria ciareirwo kuria ciareirwo kuria andu aracemana nao bara gutire mundu ta kuigagira ki atumia othe maikara thi we niwe thina wao athuri othe maikara thi we niwe thina wao uhonokio waku utuire mutego iguru kanitha-ini na ni kwenda Ngai waina wega ukagucio na nja uka Wasiru ndungiini oguo pastor mbere yaku ona ithue twena rio na no tuinie mbere ya muhunjia okoro ni ukuina uine wina ki riu matwari horo wa mari mutumia mutunguri na gakuo gake ri na ndoe mundu mutungu ona tiwe ogwika oguo tu mwire ni weka atia mwire niguo wekaga atia riu eke atia itura ni andu a Ngai na nikio njugaga atiri JCM ni kanitha taru wa gutuanira ki tondu riri mamundu ni mutungu murendeke atia na mundu ucio gwika guku thino agicoka mwiri wa ba gutigwo hanini na mundu ucio ni andiriaga kindu ndagika imwe tondu mwiri ni ahetwo niki we na kuhinja gwaku ri ndurugeta mumathai nu gukuria itwarie andu a Ngai ni tutigei kwambanira mitego twi nyumba-ini muthuri wake ni amwendete ni aramwire ngiri athondekwo ki wa wita mwitio niki nduthi wenje Ngai na nowe ukurathima riu dada teno ine taru ira ile saruni ni amenya kwina kiamuro marera na mari othe mathima tumwo njwiri na mahinyirwo bota riu andu taya ri ungimoria ki na nikio Paulo oigire uri oraria ni atia kuria ria na wale matararia tigarai na aria mareka atia andu a Ngai tondu riri nyumba-ini ya Ngai ni tuiganire mitego mingi mutumia ucio no kwendendete taru ucio uma na mukwanjo haha ri ungimuria ke na mukwanjo wake na ni Ngai wake arainira na revo yake ya kugoca kinyite ha mundu mutungu kanitha-ini ni arekwa goce Ngai no tungu wake mundu muceke hania no thingu wake wona mutumia ucio nainire wega ri rugata mathai no ukuonwo atainaga o nigetha ono na ni mamundu ucio no kamwire Ngai akite atia we aina agithiaga go mwire wake wiinie ri nduruga iguru no akwiri ithu ahunje twina bata na uria muraina no amwire twina bata na mire yanyu ithue twina bata na ngoro yaku imenya ni kuri handu ithi ni mugire andu muno gatiga ciarindi ni gatuga kwagithie toro ciarindi ti kuri hwa rihagwo
no na yuka hendi kweta no tigiti aheagwo ni kanitha niki gikugire kuri andu othe wagire thayo kanitha nginya gukigocwo rimwe waga hinyo gaikara thi na ni kuyurwo ni uru ngoro asa ndangituo charity na niĩ ndĩĩtia arĩ 6 pana haiwezi wezekana charity wa takataka ugire andu ureterera muhunjia nginya tugithi vestry uguo urataimana na ithuo nigetha uke urathukite kuri nie bishop nona mama tosha ndabati gukorwo charity riu twiki atia ii ni yakimitego nyumba-ini ya Ngai tigana na pastor wanyu reke atungate Ngai. Bwana Yesu atukuzwe.